O rĩngĩ nĩ ndakũgeithia wee wendete ngerekano cia kĩari wa Prestige ha marĩtwa nĩ kĩari wa Prestige na Facebook njĩtagwo kĩari Prestige na YouTube channel yakwa ĩtagwo Pacific Waves International TV na international kĩandĩkagwo INTL wathi hau rĩ ũgũkora ngerekano ici cia mũtũrĩre na tabarĩra iria ngũrehagĩra thĩinĩ wa redio ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ngerekano ĩgiĩ ihenya inene na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ 19 mũhari wa 2 ti wega mũndũ kwaga ũmenyo kũhĩka gũtũmaga mũndũ ahĩtie ti wega mũndũ kwaga ũmenyo kũhĩka gũtũmaga mũndũ ahĩtie ona mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ ihenya inene rĩ rĩonaga gĩkwake ihatha ndĩrenda ngũcokie twĩ thukuru hĩndĩ twakoragwo warehagĩrwo kĩgerio end of exam KCP kana KCSE maani wareherwo iratathi na arabu nĩ kwanĩra subject ciokaga maciĩ trick biology science mathabu kiswahili insha rĩu nĩ gũkaga maani warora ũkona gũtirĩ kĩndũ ũratihia na nĩ wathia ũkarora karatathi ka mbere ga kerĩ gatatũ ga kana gatano rĩu no akoraga mũndũ ũngĩ ma ekanga na arĩkia mbere yaku ũkarigwo mũndũ ũcio rĩ arĩkangia atĩa na andũ angĩ nĩ makoragwo na ihenya mũno no mwarimũ atwĩraga atĩrĩrĩ ũkĩamba ũkore kĩũria wage ũkĩ understand aba ũkĩhĩtũke ĩtiguo rĩu he mũthenya twareheirwo kĩgerio no nakĩmenya twekaga rihasoma ndĩ KCP Tuesday rũcinĩ ngatwambagia na mathabu ndiramenyeka mathabu na gĩthũngũ anga mathabu gĩthũngũ na composition afternoon mũthenya ũngĩ anga tũkambia na GHC gĩthweri na insha rĩu maani nĩ twareheirwo na ndirikanaga kanda twarehagĩrwo kĩgerio ma ĩgekanga na ihenya ĩgatwarĩra mwarimũ mũthenya ũmwe tũkĩreherwo kwarĩ mũthenya wa insha tũkĩreherwo insha tũkĩrwo rĩu insha ĩyo rĩ nĩ ũramenya he insha wambagĩrio sentence ũrĩkie ĩgĩũka he wedding ĩno twarĩrwo atĩrĩrĩ wekama mwanafunzi andika kuhusu mutungo just that arabu rĩu mũkirĩte maani na kwĩna borithi arabu desk cia space agwo wageria kũrora hanai bado ũngĩona maani wageria kũikia ritho ndũngĩona kĩndũ ndukanda ĩno yetagwo kanja na thikũ ici ĩkoragwo UK ona iyo nĩ twarĩtie nayo na nĩ kanda rĩu ĩna mbeca maani rĩu rĩ yarorire tu o ũguo kiugo mũtungo ona ndeciririe kerĩ ĩkĩona haha hande na nja gaka ndĩraribariba na ndagĩka ithano rĩu ĩkĩendia mũtungo ni mahindi ambayo ni bichi ikiwa imechemshwa na maji imechemuka na haijatolewa maganda alafu inachemuka alafu inatolewa unagojea ipoe alafu unadhandora moja kwa moja unakula hiyo ndio maana ya mtungo na kanda gitwara karatathi na kiumaja gosh hii lekemani tumeja ndio ni moja maganja rumo rĩu insha nĩyo ya mũico nĩ mũkĩinduka rĩu nĩguo twathire tũkĩdiskasaga rĩu makanda ĩyo yathekereirwo tũrĩa twĩraga ũrĩa yonire mũtungo yamenya tu haha hararia ũhoro wa kĩĩ mbembe njũa ĩtherũkĩtio ĩkarugwo mũtungo ĩno nĩ ngerekano ya mũtũrĩre na ngwendaga gũgũthomithia atĩa ihenya inene ti rĩega rĩa gwĩka maũndũ ona andũ angĩ kĩhiko-inĩ mana mess tondũ nĩ mahanyũkĩire ona mawĩra ona kĩĩ kũhanyũkĩra maandĩko matwĩra atĩrĩ ti wega mũndũ kwaga ũmenyo kũhĩka gũtũmaga mũndũ ahĩtie njĩtagwo kĩari wa Prestige kuma gũkũ Seattle Washington mwena wa Amerika nĩ ngatho nĩ gũtwĩhoka ũkwĩroragĩra tabarĩra ya ngerekano ya mũtũrĩre